rwĩmbo rũrĩa rugaga ndakaire Jehova nĩruo tũrathi tũthiĩte naruo tũrĩkinya nginya harĩa he mũtungatĩri amũkĩre Jose ithuĩ tiguo wega nĩgetha hakorwo he hega tondũ ũyũ nĩ ndungata ya Ngai tũrathiĩ o kahora igongona rĩa kĩrathimo augai ameni tũhe rwĩmbo mũndũ wa Ngai nĩ rwathiĩ kahora mũno hau nĩ hega kwenda tuhoe nigetha twambiririe nditiguoi andu kama takwenda kuhoya ni mukwenda tuhoe na tondu ringi mundu wothe wi guku no age kanya ga kwaria haha ngukuhe ndagika imwe uria ungienda kuhoya ni undu wa Joseli ugwete ho nditiguo tondu kiugo giaku kimwe no kimutware haraihu twacoka twarikie kuhoya ndagika imwe mutungatiri Kimari niwe gutuhingurira na mahoya acoke amukire Jose no amuonie ha guikarira no amuhe gite haria
na itukuona hagirire githe tiguoi kwi muthenya ona utuko maitho maku ni mambaraga kuri utheri na kuri nduma na niĩ ndingĩhota wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Rĩu nĩtũmũre kanua gaku tu ogwete kiugo kĩmwe nĩ ũndũ wa Jose, nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũini wake, nĩ ũndũ wa iheo ciake, na Ngai wa muoyo nĩ agũkũrathima. Reke keyboard tuhorere piũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hoere nginya igongona rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Iheo cia Jose ciambararie na igũrũ, kĩrĩa gĩothe kũheo nĩ andũ arĩa othe megũkũ na arĩa megũka kĩrathimithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ athaithwo nĩ ciana ciake. Nĩ njũĩ nĩ ekaga ũndũ ũrĩa andũ matangĩciria no wĩkĩke, na ũndũ ũcio ũhũthĩkaga kũgerera tũnua-inĩ twitũ. Ũguo ũrahoya nĩ kĩrathimo, ciugo icio ũragweta mbere ya Ngai nĩ kĩrathimo kĩnene, na nĩ ikũhatũra na nĩ igũteithia Jose handũ hanene kuma rĩu gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Rekei tũhoerwo nĩ ndungata ya Ngai nĩgetha tũhingũrĩre igongona rĩrĩ, na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima. Rekei tũhoe. Twagoca Ngai wa igũrũ ona roho ona Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Amen. Ithe witũ atũgĩrio na roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Amen. Matatũ nĩ maku Ngai ona roho ona Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Amen. Ithe witũ rĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ indo cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa itũtũragĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie gũtũhonokia ruo-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ũgocwo Ngai ona roho ona Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Amen. Jehova Ngai na ũndũ wa rĩĩtwa itheru rĩa mũrũguo Jesũ. Ngai mũnene, Ngai mũigua-tha, we ũtũũraga tene na tene, na we gũtarĩ ũngĩ take na gũtikagĩa orĩ nĩ tũgũkwambararia, nĩ tũgũgũtũũgĩria na nĩ tũgũkũnenehia na ũndũ wa rĩĩtwa itheru rĩa mũrũguo Jesũ. Rĩrĩ Ngai witũ watũheire rĩgĩkorwo rĩ inene gũkĩra marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe igũrũ gũkũ thĩ ona rungu rwa thĩ. Tũgũkwambararia Ngai witũ tondũ wĩ mwega, na ũtugi waku Jehova nĩ wa tene na tene. Nĩ tũgũka mbere yaku mũthamaki wa matu-inĩ gũgũcokeria ngatho Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ mwega. Ona rĩu ningĩ tũgũcokerie ngatho mũthamaki wa muoyo nĩ tondũ nĩ ũtũtongoretie ũgetĩkĩra gũtũrehe o mũndũ rita rĩake. Ngai witũ na rĩu tũkinyĩte Blue Spring kũrĩa tũgũkaga nĩ tondũ Ngai witũ wa igongona rĩrĩ twĩna rĩo rĩa Jose wa Biden oro ũndũ ũmwe mũthamaki na mũtumia wake nĩ tondũ wa kĩheo kĩrĩa Ngai wa matu-inĩ ũmũhete Ngai wa matu-inĩ gĩa gũkũgocira. Ngai witũ hamwe no ũguo twĩna ngatho nyingĩ, twamenya mũthamaki mũthenya ũyũ nĩ kũbangwo wabangirwo, na nĩ maũndũ maingĩ Ngai witũ mabangagwo na makarega gũkinyanĩra, no igongona rĩrĩ Ngai wa matu-inĩ rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũrĩkinyanĩirie Mwathani. Nĩ wĩtĩkĩrĩte kũruta andũ aku Ngai wa matu-inĩ kũraihu na gũkuhĩ, mũthamaki wa matu-inĩ no kamarehe no kamakinyia. Nĩ tũgũgĩkwĩhoka mũno Ngai, nĩ tũgũkwĩrĩgĩrĩra mũno Baba, nĩ tũgũkwenda mũno Ngai witũ, tũgĩgũthaitha atĩrĩrĩ mũthamaki wa muoyo, igongona rĩrĩ kĩambĩrĩria kĩarĩo gĩtagatĩ kĩarĩo nginya harĩa rĩrĩkĩra Ngai wa matu-inĩ ũtuĩke wa kuonekana, na mũthamaki wa matu-inĩ nĩ tũĩ atĩ nĩ ũgũtũ
ugututongoria ni ugutwika wega na ni ugutuikaria na ni uguturumbuia tondu Ngai wa matu-ini niwe wikite ou ukarathima ndungata yaku na kiheo giki maundu mothe ni tugukwihoka Ngai witu riu kiambiriria gitagati ona kirikiro twihokete Ngai wa matu-ini mundu uria ugututongoria ariwe MC witu mwathani na mitaratara iria yothe egututwarithia nayo na maundu mothe Jehova ni mekwagira na marire na kirikiriro kia ndeto Ngai wa matu-ini ngumo na ugoci igucokerere maundu mothe twahoyo ritwa-ini riaku Ngai the witu na roho na Jesu Kristo mukuri witu amen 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 hurirai Ngai witu ruhethega tugatiri mukira mwanake ucio wareherwo ni aini umuhe ha guikara nigetha agirire asa